no nä kå rä rä u magä koragwo na kaåkora ka må themba å cio specially rä u akihi acemania na må ndå potential må ndå wä na gä beti kä ritå akoiga oh my birthday nä ya next week rä u akamba rä u na agathondeka hau na ihenya kaå ndå ka na ihenya nä å ndå wa gå tindä ka må tå rä Charo å ngä ona agä thekania na ekuo ngä themba kä u å karigwo kaä må ndå å gakoragwo na birthday cigana mwaka å rie ko koragwo na birthday cigana merä nä ciaku må tå rä re å ndå ici nä cousins citå na Charo nä å ramenyaga you our cousins cousin na gaikamba cietagwo ata oguo tu cousins sawa nä tå kå ria må ikamba å rä å må no. All right, Gideon Wanyoi ke mwene rwaka aranjira echonjo riu ngũgeithĩria mũthuri mũrata wĩtagwo Igogo my super of bread supplier. Igogo nĩyo supplier mĩgate ya super of mwena ũcio. Aya, ũcio akĩrĩ chonjo. Lydia wa mathe yoroiga muigane kwega. Joan Shike wa asante sana. Kushwa tuvune, thank you so much. Alex Jami Pishori Rais araiga very muthore ne kwega pio ndamenyithio ni Esther Degwa. Thank you mudo ogwitwo desgeshe harajira Nyeri Town tuko tuned, asante sana. Mudo ogwitwo mudo ogwitwo Shuhe wa Magi, thank you. Johan Shike wajira theka weti untikai nigiwe nako ni sawa muda tugire mudu maisha maya ni maku na ndukana ikiro stress ni mudu ona ugeka horirwo thimu uge we Murang'a na rĩngĩ wiki abu na cio rĩu me hau ate makũrigicĩirie rĩu mararigwo nĩkĩ kaĩ we githe ndũĩ we Murang'a ikara ũguo. Mĩrĩa Ann Waithĩra ũranjĩra gaciĩ nĩ kwega mũno ngũgeithĩria baba wanyu egwĩtwo ithe wa Mũrĩu ekũrĩa Mũkinyi Gatundu South. Shahira nawe uraiga wewe chonjo, asante sana. Kahotho wa Savasi uraiga we kuria King'ero ni kwega biũ na nyamu nĩ ũcikarangire. Asa ni Mary Ann Waithĩra ni ndoiga atĩrĩrĩ twageithia baba wanyu etagwo ithe wa Mũirũ Mũkinyi. Baba wanyu etagwo ithe wa Mũirũ. Atĩrĩ handũ niĩ hĩthĩtie niĩ ndoiga ithe wa Mũirũ. Tacetu wekare kameme gaku wega itokorwo nĩko gataranyita wega. Insurance do not admit liability. Kiharawa Bagulet urajira ko ya Bagulet ni kwega muno, asante sana. Dafaro oroiga ko ya Biston Joro ate guthakara asante sana. Mudo ogwitwo Kahotho wa Chapo aranjira manyamu meveri aramini uhoro wigie madathi jathi wa iria uraiga wewe chonjo. Bas leo ithuĩ nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa he mũgeni wakwa wa mbere ũkĩrĩ mwega my sister.
Uhoro waku? Timuru. Wĩtagwo Njĩtagwo Tabitha Wambui. Tabitha Wambui. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Juja Gacororo. Gacororo. Juja kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Na arĩ mweri mũgwanja mweri wa ĩtandatũ 2025. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai abangĩte nĩ ũgakorwo wĩ gũkũ kwa Njanjo, na nĩ mũthenya ũrĩa Ngai abangĩte atĩ nĩ agacokia ihoya rĩaku. Koguo niĩ njũĩ atĩ Ngai e mwena waku. Wanjĩra wĩtagwo? Njĩtagwo Tabitha Wambui. Tabitha Wambui. Nĩ. Kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja. Gacororo. Rĩu rĩ no ũrĩte? Nĩ kairĩtu ka mũirĩtu wakwa. Koguo kangĩgwĩta cũcũ. Korire rĩ? Korire mweri 9 wa ĩtano. Mweri 9 wa ĩtano, mweri ũcio ũrahĩtũkire. Korĩire kũ? Korĩire hau Jomo Kenyatta. O ĩrio? Gakiuma cukuru. Wanjĩra getagwo? Bridget Wambui. Bridget Wambui. Bridget Wambui. Na nĩ gagũciarwo rĩ? Mũciari ngĩririkana no kena mĩaka 11. 11 years, Arathoma kĩrathi kĩrĩkũ? Grade 6. Grade 6, Rĩu kahena gaka nĩ karĩ kora rĩngĩ? Kana gaka nĩ karĩ kora gagĩthiĩ kwĩ baba wao. Gakĩrigwo baba aikaraga Nyacaba. Gakĩrigwo gagĩtwarwo Juja. Koguo gatirĩ kora rĩngĩ. Gatirĩ kora rĩngĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo korĩte karĩ na mĩaka igana? Kana karĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Last year karĩ 5. Karĩ 5? Rĩu mamu wao matikaraga na baba wao? Asa mamu wao Gaf. Ndarĩ gũkũ. Koguo rĩu we nĩwe mũikaraga nako? Nĩ tũikaraga nako, na tũikaraga nako kuma o tene. Kuma o tene? Kena mĩeri 6. Rĩu kagũthiaga atĩa? Nĩ maikaraga makĩaragia na ithe kana? Nĩ maragia, ona nĩ monanaga. Na baba, na nĩ gathiaga kwa baba wao. Rĩu hau nĩho ndĩrenda tũke. Njũria haha nĩ hakoragwo na kũgucanio tondũ ũngĩona gakĩũra rĩ, nĩ wega tũkaria ũhoro wamo. Nĩkĩ? Matikoragwo na kũgucania? Tiko inyuĩ nĩ mũkoragwo mũkĩgucania anga ndagathiĩ anga nĩ egũthiĩ? Aca tũtikoragwo na kũgucania. Nĩ egũkĩũra nĩkĩ? Aimaga cukuru, mũndũ ũrĩa ũmũgĩraga cukuru rĩ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndarona Burinjo, no nĩ arona bagi yake na basket ya irio. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũraciona rĩ, mwana arĩ o hau ciana ikuagĩrwo, amweterere nĩ egũka. Akĩnjĩra ndaramuona tondũ Burinjo ndahũthĩire kuona nduthi akaga gũthiĩ. Ngĩmwĩra gĩthiĩ ũmũrore cukuru. Akĩnjĩra ndaramuona. Amakua me Burinjo na kairĩtu kangĩ. Ngĩmwĩra ĩra Burinjo ũcio ũngĩ arore, amũrore hau rũriĩ hau twana tũkuagĩrwo, tondũ twana tuothe tũkoragwo handũ hamwe. Twakuo nĩ ngari, twakuo nĩ baiki, nĩ nduthi. Akĩnjĩra ndaramuona. Akĩnjũria thinacara ĩtigĩtie twĩke atĩa. Ngĩmwĩra oka na bagi ĩyo na basket ndũgacitige hau we. Ũndehere nĩ ũndũ wa kana gaka kangĩ gatigatukĩrĩrwo mũinũke. Nĩ egũka. Tũgĩciria tũgũkorwo Burinjo onire mũndũ wa nduthi nĩ aikara, atiga indo ciake, oka magũrũ. Mũndũ wa nduthi akinya akĩnjĩra aca tondũ Burinjo ndahũthĩire ũguo. Ngĩhũrĩra sister yakwa ngĩmũria kana Burinjo e kũu. Akĩnjĩra aca. Ngĩhũrĩra baba wao. Baba wao akĩnjĩra aca ndokĩte. Ngĩgĩeterera na akĩnjĩra okorwo nĩ egũka rĩ, nĩ ekũnjĩra. Ngĩgĩeterera. Ũtukũ biũ ta thaa 4 akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ okire. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ona gũkũ ndarĩ. Gũgĩtuka Friday, Saturday ngĩroka cukuru.
tondũ nĩ mathiaga. Ngĩũria mwarimũ kana Burinjo nĩ okire cukuru, akĩũria ciana mwarimũ Burinjo kana nĩ okire cukuru, akĩrwo e absent. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra Burinjo ndanainũka. Akĩnjĩra atakĩrĩ mũndũ mũnene kana egwa sister yaku kana he mũndũ wao. Ngĩmwĩra sister yakwa aranjĩrire ndarĩ kuo na baba wao ndarĩ kwao. Akĩnjĩra tũgĩeterere tokorwo no egũka. Ngĩthiĩ borithi, Juja police station, ngĩripoti. Ngĩrwo ndingĩandĩkĩrwo OB nginya mathaa 72 mathire. Alright, rĩu koguo na njĩra nguhĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ Burinjo ndarĩonekana. Nĩ arĩoneka. He mũtumia wa postĩte Juja people gwĩ Sadi rĩu, Sadi. Mũtumia ũrĩa tũrutagĩra wĩra agĩũka akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ Juja, ndũrĩ Facebook rĩ, Burinjo nĩ mũposte. Ngĩmũria nũ ũteka, agĩtuonia, ngĩta kairĩtu gakwa ke haha thĩ, ngĩkera mũgũre tarora tondũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ maya ma Facebook. Akĩrora akĩnjĩra apostĩtwo nĩ Sarah Ngugi, na apostĩte akaiga ũrĩa ũĩ kana gaka kagĩre Safari Park, gatirĩ aciari, baba wao nĩ Maxwell Wanjara wa Kori. Na no we baba wao kana baba etagwo Michael. Okay. Hena rĩtwa rĩraringana hau rĩrĩa rĩandĩkĩtwo. Alright. Mamu wao nĩ Beatrice Wanjiku. Na noguo. Aca, mamu wao nĩ Padoris Wanjiru. Na kana nĩ Aniris Wanjiku. No kana getagwo Bridget Wambui. No mbica ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ ya kana. Alright, no marĩtwa gũtirĩ rĩtwa rĩahanaga na marĩtwa macio. Atĩ Wanjira mũposti mbica ĩyo etagwo atĩa? Etagwo Sarah Ngugi. Sarah Ngugi. Na rĩkorwo rĩngĩ mũirĩtu ũcio nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo screenshot. Mũirĩtu ũcio rĩ, ndathiĩ cukuru, ndĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩkorwo mũirĩtu ũyũ wonire ũguo rĩ, waku rĩ, nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo, nĩ twĩnayo haha thimũ. Mwĩna screenshot. Tandutĩra nyambe nyone. Na rũgano rũrũ nĩ ngoretwo tũkĩaranĩria na Rĩhingũra thimũ. Ndĩmĩhingũre. Nĩtũkoretwo kana nĩ ũhoretie? Ndikwĩrĩtwo. Sawa. No nyende ũmĩhingũre. Rũgano rũu nĩ ngoretwo ngĩheo tũkĩaranĩria na cũcũ wao wa cũcũ wa kairĩtu gaka gegwĩtwo Burinjo. Nĩndenda hingũra thimũ rĩu. Hingũra rĩu ucoke wĩkĩre. Na angĩkorwo nĩ ũiguĩte kana wĩna riboti ĩnĩ ĩgiĩ kana gaka gegwĩtwo Bridget Wambui ũrĩa nĩ wa mĩaka 11, please no nyende waranĩrie na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ hena kaũndũ kena kĩriga atĩ he mũndũ wa postĩte na akiuga kana kaka atĩ ge Safari Park. No ndaheanĩte any details. Na ndaheanĩte any details. Ngwĩciria thimũ nĩ yahingũka nĩguo tũrore. Ngwĩciria screenshot thĩinĩ wa WhatsApp kana WhatsApp. Alright. Aya, na nĩngũkorwo tũkĩmenya nake mũndũ ũcio mbica yake ĩ hau, mũndũ ũcio wa postĩte. Ũcio wa postĩte atĩ screenshotete group ĩngĩ ĩtagwo Smart Girl. Smart Girl. Alright. Aya, nĩ tũgũkorwo thimũ ĩkĩhingũka ĩno ya cũcũ wa Bridget Wambui, tũkorwo tũkĩmenya mũtumia ũyũ, kana gaka rĩ gathire ku, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ mũwĩrĩte baba wa kana gaka? Nĩ tũmwĩrĩte, na nĩ tũthiĩte borithi, na nĩ tũgeretie gũthiĩ na tũkaheo DCI. Nocio Sarah Ngugi akanyitwo, akaruta namba ya ũrĩa screenshotete kũrĩ we. Ũcio wa screenshotetwo rĩ, ũcio wa postĩte group na Smart Girl rĩ, akiuga atĩ nĩ arĩ na mwana amuonire barabara ya Marũrũi akiuma kanitha, na agĩthiĩ nake gwake na makĩrara. Matinda rĩ, atĩ atigire mwana nyũmba, agĩthiĩ nduka, mwana atĩ akĩũra. Rĩu mwana ũrarĩ, tũkĩmũria kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩoneka, no mũtumia ũcio anyitwo, nĩ anyitirwo na agĩtwarwo Thika igoti-inĩ, na akĩrekio na bodi ya 50,000. Yeah, 50,000.
Rĩu kuma hau tũtirĩ twateithĩka na tũtirĩ tuona mwana. All right. Eno nĩ ndeto ya kĩeha na ndũrona kĩndũ kĩũru ta kwagagio ũrerwo nĩ na gũkũ ĩyo rĩu ĩkoragwo mental torture na ngwĩciria Ngai nĩ egũgĩtũteithia na ndĩma nyamũ ĩno yandĩkĩtwo thĩinĩ wa page iretwo Juja Gashororo Choros Juja Gashororo stroke Choros hati hello, kuna huyu mtoto nimempata Thika Road TRM ametoka Juja Gashororo anaitwa Ann-Liz. Anasema wazazi walikufa, babake Maxwell Wanjala Wakoli, mamake Beatrice Wanjiko wanakaa hajui relatives, anaishi na beshte ya mamake Candice. Na bisha yake ikiretwo bisha nĩ akairitu kau. All right. Na gũgakĩriga nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na Ngai witũ akĩrĩ o mwega na akĩrĩ oro mwĩhokeku. Na he kũndũ kũngĩ rĩu mwanageria gũgĩthiĩ gũcaria ũteithio. Anyway, na maũndũ no maingĩ twambe tũtigana na ndeto icio kwa ihinda rĩrĩ. No ihinda rĩrĩ ndĩrenda gĩkorwo nĩ ũkũhota mũndũ gwĩtwo Shageto harukirie bicio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV tukorwo tukiona bicia ĩyo mũndũ wothe amĩone angĩkorwo he mũirĩtu tocio kana ta kau wonete please twarĩriei na kairĩtu kau nĩko ke hau nĩtiko karĩa nĩko karĩa no yo nĩ ya tene kana nĩ ya juzi nĩ ya juzi all right na harĩo ũndũ baba aroiga gatiokire gwake baba araiga atiokire gwake na hĩndĩ ĩyo koretaga gathie gwa baba ori nĩ mwakahũrire asa baba nĩ athiĩte cukuru na makaranĩria no kainũka rĩu nĩguo gathia kwa baba wao. Okay. Na baba nĩ akarehire ũtukũ ũcio rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie kana gaka na warĩrie mũndũ wothe ũngĩkorwo na mwana ũyũ na ithuĩ twambĩrĩrie wĩra na ithuĩ nĩ nyendaga gũcokerwo rĩngĩ gũtirĩ mbeca ona ndururu twĩtagia na ya gũkorwo rĩngĩ kũrĩ andũ manahingũra Facebook page ciokora ũgĩkerwo atĩ he mbeca watũmwo tũrute kana werwo atĩ ũrute mau nĩ maheni nginyagia na tũkinyĩte he mbeca wĩtĩtio asa ona ndahũrĩrwo thimũ. All right, ndenda rĩu ũkĩarĩrie kairĩtu gaka na mũndũ wothe ũngĩkorwo enako na mũndũ ũkuonyonera Stacy amwĩre ahiũhe tondũ gũkũ macini ici nĩo matindaga nacio na Stacy we nĩwe twage gũthomithirie nĩguo ũgĩtũroragĩre maũndũ maya ta hiũha. All right. Niĩ nĩ cũcũ wa Bridget Wambui na nĩ ingĩhoya o harĩa hothe Bridget ũngĩkorwo nĩ ũranyona kana ũkanjigua kana mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Bridget Wambui nĩ ingĩmũhoya ahũre thimũ gũkũ kwa Kameme ahũrĩre Maniari tondũ kwa Njanjo na nĩ ingĩhoya Ngai wa mũrathime nĩ ndĩrahoya Ngai mwana ũcio acoke na mũciĩ tondũ na mamu wao nĩ agĩte na kĩagago kĩnene atũraga rĩraga ndagĩaga thayũ na ndahotaga kũruta wĩra na kuma hĩndĩ ĩyo twamwĩrire Bridget nĩora atũraga kayago kũrĩo nĩ mũtwe. Ningĩ mũhoya mũndũ ũngĩkorwo amuonete atwĩre na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. All right. Angĩkorwo nĩ muonete kairĩtu kau please nĩ wega mũtũmenyithie tondũ nyina rĩu nĩ njũĩ harĩa agĩkorwo engaf njona wĩra ndũrahota kũrutĩka cũcũ wawe haha onake ndarahota gũkorwo ena thayũ tondũ nĩwe ũgĩtigĩirwo mwana ũyũ ona ithe wa kana gaka onake gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ na thayũ
Ureciria nige urathie na mbere. Aria meciria maku. Ke ngoro gitihothanaga. Niguo tondu ithu mutumia ucio agirwo. Muthigari ura amugirire aigua mutumia ucio ni aria. Erire muthuri wakwa mutumia ucio ni innocent. Na ni guteithia teithagia. Ni ngihoya DCI tugathi kwa mutumia ucio tondu aigire mwana mutigire nyumba akiura. Ni ndendaga nyone twana twake nditurie kana Burijo ni ya riku kana ni orire. No twathie tondu andu acio ni andu akuru mahetwo nyumba. Na ni kundu kwina CCTV. Muthigari aigire ati CCTV icio citirutaga wira. Muthigari uriku? Ucio DCI. Ndamuria mona CCTV ati anjirire CCTV itirutaga wira. No iratu cia Burijo ciari kwa mutumia ucio nyumba na ni ciagikuirwo ni thigari githie cio kuria Juja. Mutumia ucio hindi wagirirwo ni atuonagia mbica iria ahurite Burijo. Na ndaiga mutumia ucio andumire mbica icio thimu-ini yakwa. Nderirwo thimu yake ni horu ni ya mukopo. Ega kurathia atia? Riu ithuĩ tũikarĩte ũguo. Riu mutumia uyu wanjira gwake niku? Gwake ni haria rugiri-inĩ rwa Safari Park na hau Thome, na hau urorete Thome police post. Tondu na kuu nikuo twambire guthie twarigwo kwa mutumia ucio ri. We ni wonire tena ciana? Mutumia ucio ndionire mwana wake tondu atwirire ati kana gake ni kanini no tutionire kana kuu. Alright. Gucewe ni wake igwa rugano rou na no nyende kuigua woni waku. Tondu gwira wira uturuta o hamwe nawe. No nyende kuigua woni waku. Nyandikire kwitukira 20014 mundu ina namba yakwa no wanyandikire. Coka tukorwo tukimenya ni atia. Riu mundu gwitwo Tabitha Dedo coke mwena uria haria ugutigite Nungari. Ningwenda tuwe details ciaku ciothe niguo tugithii na mbere na wira na ni tukuhoya Ngai ateithie mwana ucio onekane. Ona ithuĩ noguo tũrahoya. Niguo ndukagie na wasiwasi, itikia Ngai ati Ngai uria waheanire mwana ucio ni gutuma onekane. Githĩ tiguo? Niguo. Thank you and God bless you. Mundu gwitwo Chana reke mundu gwitwo Tabitha akiumena uthio ngeithanirie kuria Gacororo. All right. Ni ndeto yake ha ucio ni mwana wina miaka 11 na gukariga kari atia. Na imagine riu ati gutwikite ati kiria mwana eo ni iratu cia mwana. Na kaundu gaka ni kandigithia tondu mwana ni mwana wa miaka 11, 11 years ni mundu ungehota kwiyerethera kari ki giathia na mbere na ukaigua ni urite ria mbere kugikorwo gugithie na niki kingikorwo gigithie na mbere. All right, macaria wa muthuru ni ndakuona Wambui wa he urajira roiro ni kwega, asante sana. Urajira good morning, twi hamwe muno tugithikiriria rugano ruu rwa Tabitha Wambui kuma Gacarage. We umita Gacarage na turahoya mwana ucio akioneka. Ni murugu gwitwo Peter M Mungai yakora Dagureti. We urona ta kurathia atia mundu agaposti na ugacoka we urona atia mundu ucio wa postire ri ni innocent kana ni atia kurathia na mbere? Aya nigura kuigua woni waku. Kwende tonahi all right. Guheane mundu pole kuma kwi mundu gwitwo Nixon Boro Ndogere
aranjira heane pole kuri Ndogere's family ni gutigwo ni mam Gladwell wa Thua Ndogere. Poleni sana mundu gwitwo Nixon Iburu wa Ndogere akoragwo kuria Kidaruma na gaitwa roke mumiriria mundu gwitwo Petan Thomas wa Petans jira good morning gugeithirie Mary Ann Waithira ntemwendagia nake makara mwaka wa 2010 gacie hapa mundu gwitwo Mary Ann Waithira ni wageithio ni Thomas wa Petans ajira mwendagia nake makara no riu inyuere digwiciria he mundu rendia makara tha ici ucio Thomas nake ni murugamiriri munene wa Petans nawe mundu gwitwo Mary Ann Waithira we murugamiriri munene wa City Down ni ici cia gugiikarira we mwega uhoro waku ni muru thank you no wega uguo waiga ni kiu kingoro nikio ni muru na no tona to muru ni tondu kiria gikurehire ni matimitheko ndetiguo witagwo Mary Wanjiru kumaku Kiambu Kirigiti leo ri karibu sana thank you leo ate no urorire ni mwiritu wakwa tago Nancy Waruguru korire orire mweri nyawaini Wednesday wiki ino aumire nyumba akiumagaria murata wake ni how old ena 23 years agikiumagara athi kumagaria mundu agithi kumagaria murata wa mwiritu murata wake aruta wira kugutu tuikaraga mari atatu na mwiritu murata unge wake akimura njitira hagiti ni nyumagario ndimukinya stadium njoke riu ucio watigirwa rugamite hau nake waimagario akigatia mukinyiria stadium agicoka no ndaigana gucoka muci riu tuona ni ikara ngiuria hari ari toti mundu wa guthia gaikara na kuu ri ngihura thimu kirira ta maita matatu ndioirwo then nigithii Mteja kwari tha cigana hindi iyo urahura thimu thimu yahorire kindu tha 3 cio tuku agituika Mteja na nekihora ni riakio ringi aca na riu ri mwiritu ni ari ora ringi aca no reported borithi ni reportete na ndena ubi he kamwene niona kamwe kana ikinya riothe rioetwo ndathi ni maranjirite no ngirore thibitari in between how ndagakorwo ni hakiri accident ndorekana kwina mundu urehetwo tano thibitari ndirathi records maranjira gutire mundu thutha ucio aria turari na warata na cousin ni maranjira no tuthi tumucaracari tondu turaiguite he mwiritu urarutagwo rui muthenya wa ira turathi na twathi twamuonia mbica maratwira it's the same age but ora turambo describe ujuiriri ti the same person na turake muratiwe tondu wiritu wakwa kindite line no cio arari na dread na muthenya wa ira ni kuragire na jamu nene muno gatagati ka haria hetagwo Clayworks na Unicity Mall hau ni hari na mwiri wa mwiritu uronekanire hau na haragi agicanjama mwiritu ro munini ngwiciria that in age utemwo guo in between 20 and 30 no mwiritu munini kogwa na kuratuika mwiritu ucio arari na dread kogwa gikorwo he mwiritu wanyu urite na ni akoragwo na dreadlocks no nyende muthie murore muthie mukirore gukimenyekania ati kuratukire atwarirwo General Kago atwarirwo General Kago na rutuna mutumia we hagwetwo Mary Wanjiru ni mutumia utari na thayo kuma last week kuma Wednesday nginya muthenya wa umuthi ndungihorera mwana waku urite niwe first born nuri kage indi na tumahatha tunini ucio niwe wagutwire ru mutumia na tukehoka Ngai ate mwiritu ucio moko-ini mega na uguo niguo tukwihoka ni njui wina githagathago nduri na thayo muno that's all I know that's true no ni kuri Ngai
ndenda mbica cege umiharurukie mbica ya muiritu ucio ugwitwo Nancy Waruguru ni ugukite nayo ne ndatigera fresh ni ukire nayo all right cege tuharurukirie mbica iyo na ni tukwihoka Ngai ni aguteithia mwana uyu akioneka ni were yare ni ucio niwe all right ni arathomaga akoretwo arikia last year nurse assistant koguo ndari huthira ya guthia karara asha ona riria thiite ni ugaga ni oigaga rika riri twina rio ri ni ingiuga ni rira communicate ni ri communicateaga na ni mahota kwiyaria riu tukwihoka Ngai ati gutiri ndu muru bonekanite na ni tukumuona riu magweta nyina wao mama twins ni wamata mama Nancy mama Nancy ni ndenda wetikia Ngai na guoko gwaku kwario no nyende woe na iguru wire Ngai ciugo icio mwire Ngai ni we niwe waheire Nancy na niwe uikurio ari mudehere mugima Ngai ni ui kuria Nancy ari ni waheire mwana ucio na no hotithitio na gukorwo ndimukinyi akinyite hau na tondu ritho riaku ni rionaga kuria ithu tutangiona taguthaitha tu Mwathani utike wa kumrehe mucii ari na thayo ugo ndahoya amen ithu na andu aria marakwirorera na maraguthikiriria ni millions and millions mego ku bururi na nja wa bururi na tukoragwo tunyitanite ithuothe twitaga team Janjo na ni njui o haria mari mundu ni oiga ihoya manyitanira nawe na ni njui Ngai niwe kurehe mwana ucio thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ri ithu wira ni twawanjiriria ndenda ucoke mwena uria hau hena ugari na ututigire details ciaku na njui no tukumuona na tukagie na wasiwasi ni ni njui ni haritu no ndurengenda wike tondu no igwe wina twana twi hau tuigana atia how old 6 years 6 years ne gwenda urugamirire ciana icio o kurio kuritu na ntwakuhoera Ngai akuhe thayo ihure ngoro na mwana ucio akionekane Ngai akurathime na gwike wega all right thank you so much na njui ni tugukwariria na njui no tugukorwo tugikungwira uhoro wigie Nancy gucoka we mwiroreri wa Kameme TV na we muthikiriria wa Kameme FM tabarira ya Janjo Ngai akurathime na gwike wega na ni hari muiritu to waimite Saudia like 2 weeks ago agicoka riu okire muhingishanire meciria I don't know what happened most of the time ciana iria imana ku ni iroka cihingishanire meciria aria mekuka na aria mwana korwo mwiku no nyende mujaririe mujire niki githia na mbere tondu the rate ya andu gukorwo mahugwite magathuka meciria makiumana ku ni nene na ne wega to face this reality tumenye niki kirathie na mbere na muiritu ucio ni turakiaririe ndahota kwigweta na nigwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri mundu madam witagwo madam Muthoni wa kuria kundu gugwitwo uri ukoragwo arugamirire session ya Membli na gitio kinene Madam Jane ni twagucokeria ngatho muno ni tondu wa ni wacugurikiire na ukijariria na ni ngicoka ngikorwo na ari othe macugurikire makindumira mbica icio ciao cia muiritu ucio na kuratuika riu thaa ici ekuria kundu gugwitwo Limuru Rescue Center na ni njui ni egukorwo makinyitana na andu ao haya riu ri ni aya ni magikinya na riu no tukwamba tuthomerwo mohoro ni mundu ugwitwo Mwaura wa Wanjiko tondu ni wagikinya aciari muriega turiega uhoro wanyu ni mwega riu ri muguikara ro hau tutiguikara muno tuguthomerwo mohoro na inyu mugukorwo mukimathikiriria haha riu live mohoro Wanjiko atuthomera mohoro ni ngucoka njokererie tumenye uria kwanyu kurathi githitiguo Ngai twa murathi murugitwo mohoro Wanjiko riu ri ndakugeithia muno we mwega uko handu kora we muru we chonjo niona we ukigeithia andu mwana itu oro waku ni ndina kauru ndagitari wa Janjo turi kuoro wega niguo na Ngai no atumenyereire toki farwa giki
niguo atakiri undu ungi uyu hana atia ni ndimwe na ndi na uru ndatheca ndweri na ndio list nene na ngumarikiria na ngai akiri oro mwega ndona raini nene haha warikia na uri next na githe rucio ndakemenya twiko rucio tu happy bibi gara all right tukongwera miaka 25 tungata wa evangelist wa Ngũnjiri guko gwa Kameme ona PBB niguo rwimbo rwako rutari rwa miheho tukaruringithie kuu mithu iregendare maestro ni agakorwo ku ni maestro ona ni ahetwo slot ya gukaina ni ahetwo slot all right thank you karibu thome mohoro asante tone thae mwena dakika 2 Kenya East Africa ithano Kenya ithatũ igĩrĩ mwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca ũru mũno ĩgatwongerera ũhoro wa magoti kama watatu favor bado usikii bado hapo